PS Simon Nabukwesi ũrĩa warĩtie arĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Embu hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra cia mĩako augĩte mũtino mũnene ũrĩa ũrahocia mĩrutĩre ya wĩra bũrũri-inĩ nĩ andũ aingĩ gũkorwo marĩ mawĩra-inĩ marĩa matendete. They are naturally perhaps talented and gifted to undertake those courses, not just to go into courses blindly. Then they end up in jobs that they don't like. That is the tragedy of Africa. Augĩte makĩria na kũgũithia ikĩro cia mĩrutĩre ya wĩra, andũ gũkorwo marĩ mawĩra-inĩ matendete nĩ mũtino harĩ ũgima wa meciria. But when you do what you love, you will do it with your heart in it. And that's what we are encouraging. Students need to revise their choices according to their qualifications, according to what they love, according to their natural gifts. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũbanga arutwo kothi-inĩ na yunivasĩtĩ-inĩ ĩrorete kũrĩkĩrĩrio mũthia-inĩ wa mweri wa ĩtandatũ, arutwo nĩ marorio moe mweke ũyũ thirikari ĩgacĩrithĩtie mathomo ma kothi cia ũturi nĩguo maibaimbie ũmenyo na ũgĩ wao. Institutions because they want a hands-on kind of training. It's their choice. So C plus is the minimum requirement, but some choose to go elsewhere. Some choose to go to private universities. Some choose to go to TVET institutions. Na kuona nĩ gũkoretwo na makaya ma yunivasĩtĩ nyingĩ cia mũingĩ gũkundererwo nĩ kĩgĩna na Bukwesi orĩtie yunivasĩtĩ ici igĩe na njĩra cia gũthondeka mbeca cia gwĩtwarithia na mbere ona ikĩhũragwo njeki nĩ thirikari. It's out of the resources that are locally, internally generated and savings from other expenditures. For example, this university has installed the solar panels so that a building like this one is not using electricity from Kenya Power. They are saving over 120,000 per month. Na kũrĩ arĩa magunĩkire na ngombo cia HELB, PS amathingatĩte metĩkĩre kũrĩha nĩguo rũhonge rũrũ rũhote kũnyitĩrĩra arutwo angĩ. But it's assumed that those who are able to pay should not depend on Higher Education Loans Board. Higher Education Loans Board should only support those who cannot afford to pay fees. Makĩria ma ciringi birioni 10 nĩguo thirĩ ũrĩa ũtarĩhĩtwo kũrĩ rũhonge rwa HELB nĩ arutwo a tene. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.